Itũra-inĩ rĩa St Peter Juja, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya mwaraho wa maĩ ma gĩko marĩa merĩkanĩte kuma raini-inĩ ya sewage ya Kanjo, gĩko kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũiga aikari a itũra rĩrĩ na wagagu nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gũtukana na maĩ ma rũĩ rwa Thĩrĩrĩka rũrĩa matahaga maĩ. Na niĩ ndĩ mũkombori wa gũkũ estate ĩno, na tatuge ta December yothe niĩ ndĩrarĩ na thĩna wa nda, ndiramenya thĩna nĩkĩ tondũ niĩ ndahaga maĩ rũĩ rũrũ. No ndaikũrũka ndaiguire kamũrukĩ na ngĩenda kũmenya kamũrukĩ kau kaumĩte kũ. Ndaikũrũka gũkũ gwa Councillor Kahogu nĩtuonire sewage ĩno matũitĩrĩire rũĩ-inĩ rwitũ. Maugĩte raini ĩno yakĩtwo na ũteithio wa bengi nene ya thĩ nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru, no rĩu maũndũ nĩ mũgarũ na muoroto ũrĩa watũmĩte yakwo na ĩthiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. World Bank nĩmegũka matũthondekere sewage rĩ, county government itũ no kũrĩ mwararemwo nĩ gũka ũtungata sewage ĩno. Ũngĩrora gĩko gĩkĩ gĩothe Matthew, gĩothe kĩratonya rũĩ na kĩrathiĩ gĩgakora magana na magana ma andũ na gũkũ kĩanda. Juja farm yothe rĩu nĩ thũkie yothe nĩ maĩ maya. Ti mũnene tondũ rĩu andũ arĩa maranyua maĩ maya na matiũĩ mekorwo wa mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ona rĩu tarĩu andũ makiuga ũhoro wa cancer na maũndũ marĩa mangĩ ona korwo ndikĩrĩ ndagĩtarĩ, ndũngĩnyua maĩ maya ũkorwo na mwĩrĩ mwega. Kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ gĩko gĩkĩ kĩa gũcũngĩrĩria mũtuthũko wa mĩrimũ ta kũharwo gatema na malaria, amu rũĩ rũrũ nĩruo rũnyuagwo nĩ aikari arĩa marĩ mwena wa Juja farm, na oho gĩkaingĩra irio-inĩ ciao iria cirĩ mĩgũnda-inĩ na iria marĩaga na gũcoka kwendia. Nĩ thĩna ũtũrĩte mũno tondũ niĩ nĩ nĩmaga gũkũ, mbembe ici ũrona haha thutha wakwa nĩ nĩmaga, na nĩ gũkinyaga hĩndĩ nĩ tũroka gũcirĩmĩra, gũcirutĩra ria. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ gũkora maĩ nĩ makĩrire gambuti moka igũrũ wa maru, na gĩko gĩkĩ ũrona haha kĩrĩingĩra gambuti-inĩ irĩkũ. Rĩu kuma hau gũthiĩ gũciruta ũkorwo wĩra ũrĩa mũnene nĩ gwĩthũa tondũ maĩ ma nĩ gĩko. Rĩu marakaĩra ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra ũthũkangia ũyũ wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wakinya mũthia na aikari matirĩ hatĩka-inĩ rĩngĩ. Kĩeha gitũ tũrĩ aikari a gũkũ nĩ kũria thirikari ĩmenye atĩ andũ nĩ gĩko maranyuithio, ona mathibitarĩ mangĩakwo marĩkũ matingĩiganĩra andũ arĩa mekũnyua maĩ maya. Koguo nĩ ngĩũria thirikari na kaunti marore ũhoro ũyũ. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rujuasco ĩrĩa ĩramataga maĩ ma gĩko nĩ rĩringĩte ihiga. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.